Nĩ mbĩtĩka cia mũthenya ũmwe cia gũtwarithia tũtarũ atwarithia aya makĩhũthĩra mĩiko ya kũhũra maĩ na moko na ĩrakuruhanirie tũtarũ tũna o gatarũ kena atwarithia atano arĩa marakorirwo makĩũmba timu ĩmwe. Ahĩtahĩtani aya magĩtwarithia tũtarũ ũraihu wa mita 200 iria-inĩ rĩrĩ rĩa Naivasha mwena wa Kamere. Timu ya Mamba ĩraumĩra iria-inĩ ĩrĩ ya mbere ĩcoketwo kwa hakuhĩ nĩ timu ya Hippo. Mũikarĩri gĩtĩ wa iria rĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kamere Landing Beach Wesley Kimutai agĩtũgĩria kamĩtĩ ĩno nĩ kũmarehera mũthako matarĩ meciria gũthaka iria-inĩ rĩrĩ thengia wa kamĩtĩ ĩno kũmamenyithia na ihinda inini. Participant wa siku ya leo especially the main stakeholders ni hoteliers kwa sababu wamejitoa kufadhili hii shughuli ya leo. Kwa hivyo tunawapea hongera na tunawashukuru na tunawaambia kwamba tutapanga mengi ili tuweze kuinua maisha ya vijana wetu mahali hapa. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo athaki aya arĩa nĩ ategi a thamaki nĩ morĩtie kamĩtĩ ĩno kũmethera tũtarũ twa gũthaka mũthako ũyũ wa maĩ-inĩ handũ ha kũhũthĩra tũtarũ tũrĩa mahũthĩraga harĩ mĩhang'o ya ũtegi wa thamaki. Kuna boti zenye ambao huwa zinatumika rasmi, si kama hizi za kutega. Unajua hata leo tumekuwa na challenge juu imefika boti zenye mzuri tu, zenye tulikuwa tunaona tunaweza tumia zilikuwa na neti za kutega. Sasa tukawa tunachukua boti mbaya mbaya hata zinaweza tumwaga huko ndani. Kamĩtĩ ya Naivasha Green Love Festival ĩrĩa ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa kwendia itũra rĩa Naivasha kĩũgendi hamwe na kanjũ ya mathako ya Naivasha ikiuga irahũthĩra mbĩtĩka ici cia iria-inĩ nĩguo kwendia itũra rĩa Naivasha kũrĩ agendi matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ a Kenya ti aingĩ moĩ ũhoro wa tourism ya Naivasha. Rĩu tũrageria gwĩka ũguo nĩguo tuonie atĩrĩrĩ, bũrũri mũgima no wone koguo Naivasha nĩ kũrĩ kũndũ kwega mũno gwa gũka gũcera na kũndũ gwa gũikara because tuona ta scenery ta scene ĩno nĩ njega mũno ya Lake Naivasha. Nĩ tũrona thoko ya tourism Kenya nĩ ĩkũhingũka na hingo ĩyo nĩ marĩũkaga maga promote nginya andũ aya marathiĩ na mbere gũthaka sports gũkũ, ona ningĩ ona andũ arĩa me Kamere makĩendia indo ingĩ nĩ gũgũkorwo na atarii aingĩ na nĩ tũra expect nginya thoko nĩ ĩkũhingũka. Kamĩtĩ ya mathako Naivasha ĩkiuga nĩ ĩratanya gũthaganagia mbĩtĩka ici maita matatũ harĩ mwaka nĩguo kũgucĩrĩria agendi aingĩ harĩ mwaka. Timu ya Mamba yahotana ĩratugirwo na mũigana wa ciringi 8,000, timu ya Hippo ĩrĩa ĩraiganĩrire na namba 2 ĩratugwo na ciringi 6,000, namba 3 ĩrarĩ timu ya Lake Naivasha ĩrĩa ĩratugirwo na mũigana wa ciringi 5,000, gũkũ timu ya kana ĩrĩa ĩroĩkaine ta Team Eli ĩgĩtugwo na ciringi 4,000. Mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere iria-inĩ rĩrĩ rĩa Naivasha ĩkoretwo ĩrĩ ya ũtegi wa thamaki, no kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũthaganĩtie mbĩtĩka ici ĩrĩa yũĩkaine ta Naivasha Love Festival yugĩte ĩrĩthaganagia mbĩtĩka ici mahinda kwa mahinda nĩguo kwendia itũra rĩrĩ rĩa Naivasha oro ũndũ ũmwe na kũgucĩrĩria agendi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma iria-inĩ rĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.